Kenya kanini na kanene makeyumiria tariki ya mweri wa kanana gũikia mĩtĩ na Uhuru Kenyatta wa Jubilee akianĩrĩrwo ta mũhotani athamake ikereka rĩa kerĩ. I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect. Nake Raila Odinga wa NASA akiabashira kuregana na ũhotani wa Uhuru. Narĩo igoti rĩkaru rĩkĩinainia bũrũri wa Kenya na gũteanĩria ũhotani ũcio na rĩkĩhamũrithia gĩthurano kĩu gĩcokerwo. Presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ twĩhandĩte na mũrumo gũthibũra ũteti na meharĩria ma gĩthurano gĩa gũcokerwo nĩ o gatatũ ga kiumia thaa 3 cia ũtukũ. Kigeri 2017 kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka.